Good, thank you mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Njĩtĩkĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũingĩre ndereti-inĩ. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na ũrĩhĩirwo nĩ kambuni ya Golden Dreams and Land Properties Limited ĩrĩa MD wao nĩ Fred Kahũra na arĩ gũkũ studio nĩgetha twarie ũhoro wa wĩigithia. Ĩno arĩ yo interview yakwa ya mũico mwaka ũyũ wa 2023 inshallah. Fred Kahura, my brother, githika rucini. Ndagithika muno. Karibu sana Inooro TV. Thank you muno Kamau wa Kang'ethe. Ndakena nĩ gũkuona mwaka ũgĩthira. Eh, ndakena nani. Na gũkorwo ndĩ tabarĩ-inĩ yaku ya mũthia. Na gũkorwo ũkĩni host tabarĩ yaku ya mũthia mwaka ũyũ wa 2023. Anga ona 2022 twarĩ ona. Ĩĩ 2022 rĩ. Twahingire o nawe. Na ũmenye mũhingo rĩ. Nĩ wakorwo na maũndũ mega kana maũndũ moru. No ũyũ nĩ maũndũ mega. Nĩ wataraga hĩndĩ ĩrĩa twĩ thukuru weragwo ngũhinga nawe. Na wiki ya kĩgeranio mũndũ nĩ athekaga mũno. Maririkana he handũ mũrĩthiĩ gũtuithania handũ mũtũire mũiranĩte mwaka mũgima. No rĩu ĩno itũ rĩ nĩ haro njega tondũ nĩ haro ya maũndũ marĩa twaririe mwaka ũyũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaũrwo. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩnĩkĩria mwaka, maũndũ marĩa mahanĩkĩte mwaka ũyũ na ciĩranĩro cia mwaka ũyũ na harĩa kambuni ĩkinyĩte. Reke ũtũtarĩrie wega. Ta reke twanjie na rĩrĩ Kahũra, ciĩranĩro cia Golden Dreams and Land Property Limited cia mwaka ũyũ nĩ irĩkũ na mũcihingĩtie atĩa? Mbere ndaya Kamau wa Kang'ethe rĩ, ndũnjĩtĩkĩrie nyambe ngeithie mũigithia, mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ, oro hamwe na mũigithi wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho, no mbere ndaya Kamau wa Kang'ethe kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na ona harĩa tũrorete rĩ, nowe mũhoko witũ. Na wa kerĩ no gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, gũtwarana na ithuĩ mwaka mũgima, agatũiga twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkambata mĩkuru na mĩikũrũko. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, ũmũthĩ no twĩrahere tuge atĩrĩ, atĩ nĩ tuonete guoko kwa Ngai na Ngai tũkamuona agĩtũhotanĩra. Wa gatatũ, njokerie Ngai ngatho oro rĩngĩ tondũ wa marĩa ekĩte to gũkũ tu thĩinĩ wa Inooro o hamwe na thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ amu gũkĩte kana tumĩte ihinda rĩa gĩthurano tũgoka tũgakorwo twĩna mwaka mwega, mwaka wa thayũ, na ũndũ ũgakorwo na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa mwanya mũno na wa kwĩrahĩrwo to gũkũ bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri, nĩ amu maita maingĩ tũkoragwo tũkĩrũthĩrĩrio na rĩrĩa gwakorwo kwĩna haro kana kwĩna ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, andũ arĩa makoragwo me affected marĩ a mbere nĩ aigithia kana endi a mĩgũnda. Koguo ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa thayũ ũcio tũhete nginya hau tũkinyĩte. Tũkaingĩra ihinda rĩa mbura, mbura ĩkaira na ĩkarathĩrwo na ĩgatuĩka nĩ ĩkũninana, ona rĩu kũrĩ andũ mathirĩte, angĩ magathira nĩ ũndũ wa mĩiyũro wa maĩ, angĩ magathira nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ignorance, ĩ mũndũ akenda gũthiĩ gũtoberera handũ, no angĩ magathira makĩenda gũthiĩ imathĩro. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau wa Kang'ethe, rĩrĩa mũndũ ekumagara kana rĩrĩa mũndũ arahũka toguo twarahũka tuoka haha, ithuothe twarokerio ũndũ ũmwe nĩ Ngai, kĩndũ gĩtagwo opportunity, mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ. Na mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ, ũtiganu nĩ mũndũ mũkĩa. Na ngwĩraga mũndũ mũkĩa nĩ mindset, ũcio warahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aiga hihi niĩ ndingĩhota gũtoria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa, nĩ ũndũ wa cioho iria njohetwo, kana ndĩrohetwo mũthenya wa ira. Koguo mũndũ ũcio akahana karĩ njera ya ũkombo. No rĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Kamau wa Kang'ethe rĩ, kĩrĩa kana tũkwaragia ũhoro wa ũrĩa Ngai atũtwarithĩtie na ũrĩa tũkinyĩtie rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte kana gĩtũmaga mũndũ ahotane rĩ, nĩ kumagara. Aingĩ ao reke ngwĩre Kamau, to ignorance. Aingĩ ao nĩ kwĩona atĩrĩrĩ, ona ndaikara haha, no tũgũkua. Reke nyumagare, ta ũrĩa cionje ithatũ cikarĩte mũromo-inĩ wa gate cikĩhoya. Cikĩona atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũraumĩra haro. Koguo ona twaikara haha rĩ, no tũrĩ ona thĩna. Ti kaba tũgĩthiĩ tuone kana tuone. Na ũmenye Tuone kana twage. Tuone, ehe, rĩu ti kuona tuone kana twage, makiuga reke tuone kana tuone. Nĩ kũrĩ tuone kana twage, kuona tuone twage nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na doubt. No mũndũ ũrĩa wĩna ũcamba rĩ, augaga ndarimagara nyone kana nyone. Aya. And if you raise that spirit ya nyone kana nyone, Nyone, nĩ wonaga. No ũngĩthiĩ na nyone kana njage, Njage. ũmenye wĩ 50 mwena ũyũ, Na 50 na wĩ mwena 50 ũyũ. mwena ũyũ. Eh. Na 50 ĩkoragwo atĩrĩrĩ, wĩhokete ũ. Na haha nĩho andũ aingĩ tũgwagĩra kĩgerio. Nĩ ũndũ wa kĩ Kamau? Tondũ maita maingĩ nĩ hĩndĩ na ĩyo nĩ tũrenda kwaria ũhoro na twarĩtie ũhoro kĩndũ gĩtagwo ũkĩa kwa ihinda iraihu. Ũkĩa rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩra haha na waigĩrĩra haha, ũrenda Ngai agwĩkĩre no wĩna kamwĩhoko wĩhocete gwĩ Kamau atĩ wona ndathiĩ haha Royal Media nja rĩ, Kamau nĩ ekũngũrĩra mũtu. No we rĩ, ũkiumagara rĩ, nĩ ũkwĩrĩte atĩrĩrĩ Ngai, Ngai ndahoya ngiumagara ũguo ngĩcoka nyũmba, ciana ciakwa cikorwo ciina kĩndũ. No ndĩmere atĩrĩrĩ, ingĩra kana umagara wĩna spirit ya nyone kana nyone. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ona ithuĩ kambuni ya Golden Dream kwĩna moritũ, kwĩna mĩambato na mĩikũrũko. Nĩ ũndũ wa nyone kana nyone, Ngai akarora wĩtĩkio, tondũ Ngai nĩ ekagĩra wĩtĩkio hinya, Kamau. Nĩguo, ĩĩ. Na ithuĩ nĩ gũbanga tũbangaga, no mũkinyanĩria wa maũndũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai wa matu-inĩ. Gũtuĩkaga atĩ mĩbango ya mũndũ nĩ mĩega mũno, no mũkinyanĩria wa mĩbango ĩyo Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩguo. Na ndĩraugire ũgĩthoma ngathĩti ũrauga atĩrĩrĩ, twana mũthenya wa ira mũndũ ũmwe ũrabangirwo gũkorwo nja wa bũrũri, mũndũ ũmwe arutaga wĩra gũkũ bengi, makĩhĩtania na mũtumia wake, akiumagara nja wa bũrũri, nake mũndũ ũyũ agĩtiga wĩra gũkũ, agĩthiĩ agĩbanga ũrĩa ekũmũraga. Nĩ No ira. ũndũ nĩ ira, no ũndũ ũcio ndũnakorwo ũgĩkinyanĩra, tondũ Ngai rĩ, ũrĩa bangĩte na mũtũrĩre wa mũtumia ũcio rĩ, ndangĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũtinĩke. Koguo nĩ ũndũ ũguo, Kamau rĩ, twambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gũbanga maũndũ marĩa mahanĩkĩte ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na ndĩhaha nginya nyũmĩrĩrie mũndũ wĩ haha, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kwahota hihi kĩoneki gĩaku kĩarĩ wĩigithie, mĩeri 12 yarĩkia kũinĩkĩrĩra rĩ, itanya rĩaku nĩ rĩakinyanĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ wacemania namo mwaka ũyũ matũma hihi ũremwo nĩ gũkinyĩra kĩoneki kĩu? Hihi nĩ wĩra warũgamirio? No rĩrĩ, ithe ndũrarĩa na ũkanyua. Kĩndũ gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, ndũkae gũkua ngoro, tondũ ona thikũ ici citigarĩte, ũmũthĩ arĩ tarĩki 8, thikũ 22 no cigarũranie mũtũrĩre waku na 2024 wĩine rwĩmbo rwerũ. Tondũ Kamau, mwaka ndũbangagwo rĩrĩa twaingĩra. Aca. Mwaka ũbangagwo rĩu. Nĩkĩo ndoka haha tũbange 2024. 2024. 2020 tũbange 2024. Koguo njambe ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ ona ndume ĩtumanĩte, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Na ndĩmwĩraga atĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũikarĩte haha thĩinĩ wa ceceni ya Inooro rũcinĩ, ũmenye onawe ũndũ ũcio no ũkinyanĩre, tondũ wa kũrĩa tumĩte na harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tareke ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ kana njĩra ndaya ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, tondũ nĩ ũkĩrĩhĩire ũmemerekia ũyũ kahũra. Hihi project iria Golden Dreams and Land Properties mwahota kũhingia na gũkinyanĩria mwaka wa 2023, nĩgetha tũgĩthiĩ cia 2024 rĩ, tũkorwo twĩna mwĩhoko nawe atĩ marĩa watwĩrire ma 2023 rĩ, nĩ wahingia? Thengi mũno, Kamau. Mbere ndaya, nyambe ndĩmakinyĩrie namba cia thimũ, nĩgetha mũndũ ũrĩ hau, nĩgetha ũrĩa kũigua rĩ, ahote kwĩyohorania na ũkĩa na thĩna. 0718 00 44 55, 0718 00 4455. Oya namba ĩyo nĩgetha ngwĩre marĩa tũrĩ namo mageni. No itanamba gũkwĩra marĩa tũrĩ namo mageni rĩ, o ũguo Kamau akorwo akĩnjũria rĩ, nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrerahĩra, Kamau wa Kang'ethe. Ĩĩ, kahũra. Tabarĩra ya mbere ya mwaka ũyũ, niĩ ndarĩ wa mbere haha wanjũria kĩũria kĩmwe rĩrĩa gwatumanĩte, arĩrĩa andũ marĩ atunye, ũkĩnjũria guoya gwaku mũndũ ũgwĩtwo Kahũra nĩkĩ. And if you want to prove this, ingĩra thĩinĩ wa TikTok yakwa, ndĩtaga Fred Kahũra. Nyamũ ĩrĩa pinĩte ya mbere nĩ kĩũria kĩu. Ngĩkwĩra guoya wakwa, Kamau wa Kang'ethe, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagwa haha kana rĩrĩa ũkahũra thimũ ĩno yakwa wĩigue ndĩ mteja, ũkamenya ndirathiĩ wega. Na ngĩkwĩra, Kamau, ikara ũkĩnjekaga mwaka ũyũ na ũkahũragĩra gathimũ kaingĩ, tondũ rĩrĩa ũgakorwo ndĩ mteja, ũmenye ndũgũ itũ yahota gũkobobana, tondũ hihi he mũndũ ndĩrehitha. Atĩ gũkobobana. Kau nĩ kega, gũkobobana. Tondũ reke ngwĩre, ndũgũ nĩ kũrĩmĩrwo na ndũgũ nĩ makinya. Nĩ ma. Koguo rĩ, wĩna guoya waku rĩ, ũkĩyũria kĩũria kĩrĩa mũigithia eyũragia rĩrĩa gwatumanĩte, rĩrĩa andũ mokĩrire Januari magĩkora kũrĩa maigithĩtie gũtirĩ, rĩrĩa magathĩti-inĩ na kĩ na bũrũri mũgima wahanĩka warũgama igũrũ rĩgiĩ andũ marutĩte mbeca ciao. No ndiĩ ndĩ na ũcamba wa ũrĩa ndaugaga, na ikĩo ndĩ haha tũkĩringa mwaka rĩ, ũcamba o ũcio rĩ, ngĩmera atĩrĩrĩ, gũtirĩ na ngĩkwacua, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Golden Dream na Inoro ĩgaconoka nĩ ũndũ wa kũmemerekia project cia Golden Dream. Why? Because nĩ twĩkĩrĩte mĩtaratara na nĩ twĩbangĩte, tondũ kamũndũ twaria ũhoro ingĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokwo, kwĩhokeka na kwĩhokerwo. Ndũngĩhokerwo kĩndũ angĩkorwo we ndwĩhokekete. Ngai ndangĩkwĩhokera tabarĩra ĩno angĩkorwo we ndwĩhokekete we mwenyewe. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka, nĩ hĩndĩ ĩrĩa we wĩna 2000 mwena mũhuko ũyũ, ũrenda kũiya mũhuko ũyũ wĩkĩre mũhuko ũyũ ũngĩ. No who is fooling who? You are fooling yourself, and this where people go wrong, especially hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe arambatĩra. Tũkĩaria tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ na ithuĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream rĩ, kamũira mwaka ũyũ ũthire rĩ, nĩ tũgakorwo tũhingĩtie ciũria iria mweyũragia hĩndĩ ĩyo na maũndũ marĩa managĩtĩra andũ hinya, kĩndũ gĩtagwo title. Kamau, tũgĩkorwo tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Shani Gardens na tũkĩkorwo tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Precious Gardens Phase 1, na tũkĩmera atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũtanathira, na tũgĩkorwo tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Nanyuki. Kamau, mwaka ndũkoretwo wĩ mũhũthũ economically, ona mentally. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa harĩa ũrutaga ciringi yaku Ya kundera rĩ, ũmenye yũkaga kũ dismantle kana yũkaga gũtharũria mĩbango ĩrĩa ũbangĩte yaku gũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, Kamau, tondũ nake Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku rĩ, agatũtwarithia na ũhinyaru-inĩ o ũcio. Ũmenye Ngai iganagĩra kũrĩa kũnoru. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, atĩ njiganagĩra ũhinyaru-inĩ ũcio waku. Kamau, maũndũ makwagithagia toro ũtukũ na ũgĩtara mĩitĩrĩro rĩ, ũrorete na igũrũ ũgĩtara mĩitĩrĩro rĩ, rĩrĩa nyina wa andũ atekũmenya nĩ marĩkũ ũreciria rĩ, hau nĩho Ngai akoragwo, tondũ gũthĩnĩka kũu gwaku kwa meciria gũtũmaga wĩcirie ũrĩa ũgaka mũthenya wa rũciũ. Korwo twaikarire na tũkenyitanire tũkiuga rĩu reke twĩrorere rĩ, tũtingĩrehota kwĩrahĩra ũũ tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau, tũkĩaria na tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Shani Gardens ĩrĩa twendagia 230,000 na tũkĩrĩkia tũkĩendia Furaha Gardens kũrĩa gũtigarĩte kĩndũ mburoti 4 kana mburoti 5, mburoti angĩkinya 10. Mburoti iria twendagia kũrĩa mwena wa Nanyuki, Furaha Gardens, 330,000, no kũrĩ mũgũri wa cash tũkamwenderia ciringi 300,000 inclusive of title deed. Na ndĩmere atĩ ũndũ ũcio kana mburoti icio cina ready title deed, icio nĩ cia mwena wa Nanyuki. Kamau, tũkiuma hau ngĩkũrehera mbica cia kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Tukiuga Malindi phase 1 tũrendia ciringi 100,000 na with inclusive of title deed. Andũ makĩyũria atĩrĩrĩ, 100,000 cingĩnjĩkĩra atĩa? Ndĩroka haha oro rĩngĩ ndĩrakuonia mbica cia andũ maraka o kũu Malindi. Ndĩroka haha oro rĩngĩ ndĩrakuonia to gũkorwo ũrĩa ĩno nĩyo Malindi, Malindi Precious Gardens phase 1 rĩ, twakorwo tũkĩendia ciringi 100,000 inclusive of title deed, nayo that is cash. Nayo phase quarter rĩ, twakorwo tũkĩmĩendia 170,000 inclusive of title deed. Tukauma Malindi town ũkahĩtũka iganda cia cumbĩ icio wakorwo ũkĩona Ken Salt na Malindi Salt, kũrĩa nĩ andũ maraikara kũrĩa thĩinĩ. Kamau, andũ makĩyũrĩte tũkĩambĩrĩria mwaka niĩ ngĩkĩgũra atĩa mũgũnda ciringi 100,000 rĩngĩ ndeithie na kĩ? Wĩrorere rĩu thaa ici rĩ, twarĩ ũhoro kĩndũ gwĩtagwo facts. Wĩra mwega. Tondũ andũ magathimwo na kĩrĩa mĩario ya tũnua twao. Na mĩario ya ma. Na mĩario ya ma. Ti ya maheni. Andũ arĩa nĩ kũraka maraka. Kamau, ĩrĩa nĩ BNB itũ ĩrĩa ũrona harĩa na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Acio rĩ, nĩ igithia maraingĩra. Acio nĩ igithia maraingĩra ngari. Na toro ũguo, Kamau, tũraheo ngerenwa. Mwaka ũyũ, by the way. Mwaka ũyũ tũraheirwo ngerenwa ya kĩ? Ngerenwa ya the leading the most the, the leading company in timely deliverance ya title, delivery ya title, atĩ nĩ tũtongoretie to kũheana title, title na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kamau, Oi. andũ makĩũrania atĩrĩ, tuoka haha nĩ iheo na twarĩ nawe na kĩũria kĩu kĩnyonia atĩ angĩkorwo nyamũ ici nĩ kũrugwo cirugĩtwo. Nĩ ndakũririe ũguo. You avoided, Oh. but I could tell. Tondũ nĩ njũragia ciũria nyingĩ mũno. But you see, thĩinĩ wa ile ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩroka hau rĩ, nĩ yokire ũkĩenda kũria, ũkĩona ũyũ no ũmemerekie mũrĩhe, ũkĩona atĩrĩ, Ndahota kũhũra. Kĩũria kĩu kĩahota gũkorwo gĩtegũbiti thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩkũ? Ya ũmemerekia mũrĩhĩre. Ya ũmemerekia mũrĩhĩre. No rĩrĩ, we have proved the same same year that whatever we talk is the nĩguo. Nĩguo, Nĩ ũndũ wa kĩ, Kamau? Tarĩki 11 mweri wa 11 2023, a historical day for Golden Dream and Inoro Rũcinĩ na Inoro TV. Why? Tabarĩra icio tũmemereketie gũkũ rĩ, tũrakorirwo tũkĩmatuga na taitũ ciao cia mũgũnda ũcio wa Malindi Precious Gardens arĩa maragũrĩte o mwaka ũyũ. Ĩyo nĩ phase 1. Ĩyo nĩ phase 1. Nĩ gũtigarĩte kĩndũ Malindi? Kamau, Oi. Rĩu reka tũingĩre. Nĩ twamarĩkĩria. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũtanaingĩra phase 2, kwĩ mũndũ hihi twĩna thirĩ wake wa title? He mũndũ wĩ hau ũtanengeretwo title deed yake nĩ Golden Dreams Land and Properties Limited? Angĩkorwo wanagũra mũgũnda kwao kana mburoti kwao, MD wao egũkũ studio, Fred Kahũra, na nĩwe woria kĩũria kĩu. SMS ĩroka haha 22 0014. Ĩyo nĩ yaku, yakwa nĩ 22 488. Oh, sorry. 22488 yũke haha nĩgetha ngũthomere. Na no mahũre ona thimũ kwanyu ĩrĩa nĩ 07 18 00 44 55. No tacokera niĩ tacokera tu, please. 07 One- 18 00 44 55. 55, good. No niĩ ya title rĩ, metũme gwa 22488. Ya mũgũnda rĩ, mahũre 0718 00 44 55. Na kamũ wona yagwa mwena ũcio rĩ, ndũkahithĩrĩre, ũnjũrĩrio ha O haha. O haha. O haha ũmemerekie nĩ ũmũrĩhĩre. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kĩ, Kamau? Tondũ tugire atĩrĩrĩ, magathimwo na mĩario na matunda. Ya mĩũrĩre mekire nayo. Rĩu rĩ, Meyohire nayo. Kambuni ĩno yanyu ya Golden Dreams, mũhotete gũsetũ ta andũ aigana ũguo? Tondũ ona thengia ya mũkĩendagia rĩ, nĩ ndamenya mũrĩ meciria mamwe mũkoragwo namo nĩ ũrĩa mũndũ angĩyonera handũ. Tondũ kwaria marĩ, ingĩthiĩ Malindi kwĩgũrĩra rĩ, kwĩyethera rĩ, ingĩkona mũgũnda wa 100,000 rĩ, no inyuĩ mũgũraga wĩ mũnene mũkarenga, githĩ tiguo? Mũhotete gũteithia atĩa gũsetwo andũ kĩ ũguo ũndũ ta ũcio? Kwa ihinda rĩrĩ, Kamau, nĩ tũhotete gũsetũ makĩria andũ 3,000 as we talk. Na to gũsetũ, Kamau, andũ magũraga mĩgũnda nĩ itũmi citiganĩte. Gĩtũmi kĩa mbere, nĩ kũrĩ mũtumia wĩ harĩa umagĩrire thoko no ndaremenya kũrĩa acoka gũcoka kũ. Nĩkĩ? Ekũinũka kũ? Tondũ wa kĩndũ kĩmwe, mũthuri wake rĩrĩa arekorirwo akĩhurũka, akĩrwo nĩ andũ a nyũmba ĩyo, gũkũ mũtumia arĩkia gũtigwo athiĩ agacarie mũthuri ũngĩ, na makamwĩra wĩna kĩhoto kĩa umagare no mwana nĩ witũ, kana akĩrwo umagare na ciana. Koguo igai rĩa mũthuri wake ndanakorwo akĩgwatĩra. Mũthuri ũcio aumagara akaingĩra harĩa thoko ya Marigiti, Banana, Kamwangi, Gatũkũyũ, Kambiti, kũu guothe aingĩra thoko ĩyo, agakonyaga mboga ĩrĩa ena ũrũrũ kana ruo rwa ngoro yake. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ekũinũka kũ? Na mwana ũyũ maingatirwo nake rĩ, akamũtwara kũ? Kambuni ya Golden Dream ĩgoka ĩkamũcokeria kĩũria, ĩkamũria, wĩna kĩ? Reke twaranĩrie. Tondũ wĩna ciringi 100,000 tu, wĩna kĩaya gĩa 50 by 100 kũrĩa mwena wa Malindi, na njuge phase 1 nĩ yarĩkia kũinĩkĩrĩra na tũkũmĩhingĩra o haha, tondũ tarĩki 15 mweri ũyũ, arĩo nĩ weekend ĩno ĩngĩ ĩroka, tũgakorwo tũkĩrugũria Malindi Precious Gardens phase 2, ĩrĩa tũgakorwo tũkĩendia 150,000 inclusive of title deed. No kũrĩ mũgũri wa cash, tũgakorwo tũkĩmwenderia 130,000. No Kamau rĩ, tondũ nĩ mwaka tũrainĩkĩrĩria rĩ, na tũkĩinĩkĩrĩria mwaka, nyite nginya ũgeni andũ arĩa maumĩte nja wa bũrũri, tondũ nĩ hĩndĩ moka kuona indo ciao, na ingĩ nĩ mokĩte kũrĩa wabici, ndĩmwĩre welcome back to your country. Karibuni sana bũrũri witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ tondũ nĩ mũigithĩtie rĩ, nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũthiĩ kuona kĩrĩa mũigithirie nĩkĩ. Na we warĩ na guoya kũigithia wĩ kũraihu rĩ, ihinda nĩ rĩrĩ. Kambuni ya Golden Dream ĩgũkorwo ĩkĩhinga mĩrango na mega site visit tarĩki 16 mweri ũyũ, na arĩyo weekend ĩno ĩngĩ ĩroka, tũgakorwo tũkĩhingũra Malindi Precious phase 2, ĩrĩa tũgakorwo tũkĩendia 150,000. No tondũ nĩ mwaka tũrainĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngũmahe discount. Kũrĩ mũgũri wa installment rĩ, ngũmũhe na 140,000 inclusive of title deed. Kũrĩ mũgũri wa, o wa cash rĩ, handũ ha 130,000 rĩ, ngũmũhe na 120,000. Tũhamwe, Kamau? Mũno. Koguo na ndamera o rĩngĩ, namba ya thimũ ti ĩngĩ, nĩ 0718 00 44 55, tondũ ciũria kana maũndũ marĩa tũratanyĩte mwaka ũyũ, Kamau, nĩkĩo ũnjũririe rĩ, nĩ twarĩkia gũkorwo tũkĩhingia. Sasa tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Yaliyomo na yajayo. Kabisa. Kũgũra kĩea nĩgetha mũndũ agĩe na ũikaro nĩ gĩtũmi kĩmwe. Gĩtũmi kĩngĩ hihi nĩ kĩrĩkũ Gĩtũmi gĩa kĩngĩtũma, kerĩ. Mũndũ agũre? Kamau, Oi. nĩ kũrĩ mũndũ kwao acũthĩrĩria kĩndũ gĩtagwo mũhaka. Mũhaka nĩyo bacon, na nĩyo twĩraga mũndũ athiĩ agakinye ũkona. Na reke ngwĩre, andũ aingĩ matwĩraga nĩ kĩndũ kĩngĩ, marona nĩ ikinya tu. Ndũkerete haro cia mĩhaka cikorwo ci ĩka Kanyonya kĩrĩa handũ karũgiri. Ikinya. Ikinya. Na ũmenye andũ aingĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩka mũgarũ na akui mũkui. Mũtigaire. Mũtigaire, tondũ atanahurũka augire itha gũkũ nĩ gĩthaku, mũndũ wothe umagara agĩkanathiĩ arege kũgacĩra agoka ake haha. Number two, akiuga niĩ haha mũhaka ũyũ ndũkanathongithio nĩ mũrũ wa maitũ kana mũndũ wothe umĩte mũciĩ-inĩ ũyũ. Nao tũkaingĩra, ndikuga nĩ mbũra matũ, no tũkaingĩra rũciaro rwa kwenda kũraya gũthikĩrĩria, na nĩ ũndũ wa ũguo andũ makeĩkĩra hatĩka-inĩ. Arĩa nao matekwenda kwĩĩkĩra hatĩka-inĩ ya atigairĩ rĩ, makauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ngwenda kũgũra handũ nĩgetha ngatigĩra handũ hena thayũ ciana ciakwa, because the best thing that you can leave to your children, it is inherit. That is in Proverbs 22. Kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩenda ũngĩtigĩra ciana ciaku nĩ igai. Igai rĩrĩ ũkaingĩra kwa Golden Dream, ũkegwatĩra kĩa gĩa 50 by 100 kũrĩa mwena wa Baraka Gardens, tabarĩra twakorwo tũkĩhingũra kũrĩa mwena wa Matu, Baraka Gardens phase 2, ĩrĩa, Kamau, ĩkomeire rami, gũkomera bara. Nĩ ũiguaga gũkomera? Ĩkomeire rami. Ĩĩ. Tondũ andũ nĩ meragwo wakinya hau nĩ mita, ũgekora nĩ kilomita. Andũ manyite haha, ndagĩka 10 tu kuma Matu town, ndagĩka 10 tu, na Matu nĩyo taũni ya kerĩ nene after Machakos town. Ndĩmere atĩrĩrĩ, Mũgũnda ũyũ nĩguo ũyũ, na mũgũnda ũcio ũguo ũhana gũkomera rami. Rami. So mũgũnda ũyũ nĩ mwega wa speculation yarĩ mũndũ wa gatatũ, mũndũ ũrĩa twaria wa ready settlement, na mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũrĩma tondũ nĩ red soil. Na to ũguo Kamau, mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kĩndũ gĩtagwo commercial. This is Matu Town, na thĩinĩ wa Matu Town ĩno rĩ, ũkaingĩra barabara ĩrĩa ya Kivandini, ndagĩka kuma Kivandini rĩ, ũthiaga gacenta ka mbere getagwo Mũtwe Mwaki. Hau mwena wa ũmotho rĩ, hena Travelers Resort, tondũ barabara ĩno ĩthiaga Matu Town, Travelers Resort nĩyo ĩyo tuona hau. Thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio rĩ, hau hena mũkawa. Kamau, ũngĩhota kũrĩtia atĩa mũkawa? No tũre mũndũ kũũrĩtĩra haha, no twĩre mũndũ athiĩ site visit akahungũra hau. Kũhungũra nĩ kuga ingĩra, Nyuaga cai. Nyuaga cai. Rĩa indathi. Ũngĩgakora rĩa ranji. Cai, indathi na tuge thambutha cithe wa ciringi magana mbeca icio nĩ ciringi 500. Cai, indathi na thambutha nĩ magana maigana? 500. You will be able to rate it is a Nĩ three kũndũ star, kũhana atĩa, hotel. 4 star or 5 star. Wanyita? Ĩĩ. Na toro ũguo Kamau, to kũnyua cai tu, tondũ icio ticio maũndũ marĩa hihi ũngĩkorwo ũgĩkenera mũno. Nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩragũra rĩ, value yakĩo rĩ, rũciũ rwakĩo rĩ, ngakorwo ngĩkĩendia mbeca cigana? Tondũ mũndũ wa kana nĩ ũrĩa ũgũraga mũgũnda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gũkorwo hihi akĩenda gwakendie kĩndũ kĩu gĩkorwo kĩna mbeca nyingĩ. Aigithie akendia rĩna. Gĩkamũhe mbeca. Ĩĩ, ĩĩ. Na mũgũnda ũyũ Kamau rĩ, tũkawendia ciringi ngiri magana maigana? 400. 400, ũkaruta nuthu, icio ingĩ twagwĩtĩkĩrio ũheane kwa mĩeri 6. Size? 50 by 100. Okay. Na igũ ĩkomeire bara. Kamau, mwaka ũyũ andũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ, Kahũra, Golden Dream, nĩ tũkwenda mũtwethere, nĩ mũtwendeirie matu, tũkĩendia matu na ndanagũtarĩra haha, tũkĩendia Masinga Plains, Amani Garden phase 1, phase 2, Faraja Garden phase 1, phase 2, phase 3, Katutu Gardens, Baraka Gardens phase 1, tukaingĩra Neema Gardens, tukaingĩra Shani Gardens, tukaingĩra Nanyuki Furaha Gardens phase 1 na phase 2. No thĩinĩ wa andũ acio othe rĩ, makĩtwĩra atĩrĩrĩ, Kahũra, nĩ mũtwethagĩra mĩgũnda, no tũkwenda mũgũnda ũhutĩtie rami. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ, na ndĩmere atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona kuo no ngũheana ofa kũu tũkĩhinga mwaka. Kũrĩ mũndũ ũkũgũra cash, tũkũmũhe na 340,000. Warega ngiri 60. Ndarega ĩ, kũrĩ mũndũ ũkũgũra cash 60,000. Cash buyer. Cash buyer. Na kũrĩ mũndũ ũkũgũra na installment, tũkũmũhe na 395. Thiri nĩ ĩyo amũtinĩrio 5. Ndamũtinĩria 5 ĩ, nĩgetha tũkahota gwĩtu. Mũngongerere. 5 ona citangĩkĩgũra mbũri. Kamau agĩthiĩ rũtha. Rega mbia cingĩgũra mbũri. Ah, sawa, mbũri nĩ mbia cigana? Nĩ 0. Mbũri nĩ ngiri 20. Ĩ hĩu. Na tondũ nake mũndũ ũcio ekũhũra o kahora rĩ, reke tũmũhe na kĩrĩa, reke tũmũhe na 390. Aya, ĩ sawa. Tũmũhe na Sawa. 390. Ndagĩtĩkĩra. Ĩ, reke tũmũhe na 390. Ĩ, kambuni ndĩgagĩke atĩ 390. Ĩ, na hamwe nĩ marĩhi ma taitũ na makũra director. Ĩ, reke tũmũhe na 390. Kahora kahora. Kahora o kahora. Haya. Rĩu ũrĩa tũngĩka rĩ, mũndũ ũrĩa no mũndũ ũkũrĩhĩra, kana nguone mũndũ ũkũrĩha na mĩeri 3 rĩ, tũmũhe na 380. Ngũhũthĩrie wĩra. Mũndũ ũkũrĩha na mĩeri 6 rĩ, tũmũhe na 390. One. Nĩ ndatuithania cira wa mbũri. Hau nĩ hega. Ithuĩ othe matirĩ na mbũri. Ĩ, mũndũ nĩ ona kabũri. O mũndũ nĩ ona kabũri. Koguo mũndũ ũkũrĩha na mĩeri 3 rĩ, nĩ 380. Mũndũ ũkũrĩha na mĩeri 6 rĩ, nĩ 390. Nĩ 390. Namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ 0718 00 44 55, 0718 00 44 55. Nĩ kũrĩ mũndũ kamũra iga atĩrĩrĩ, ndĩmaunithĩrie kaũndũ atĩ niĩ tokorwo ndingĩhota kuona kĩaya gĩkĩ kĩa ngiri mĩrongo magana, 400,000. Kahora he kũndũ hihi mwena karaitharaithi o matu, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũrahingũrire Ayana Gardens phase 2 na ti broti nyingĩ. Na nguonete mwĩroreri ũmwe akĩũria ũhoro ũcio. Ĩ, ehe, Ayana Gardens phase 2. Ayana Gardens phase 2 rĩ, tũkamenderia nĩ brota kĩndũ kuma 30. Tũkamenderia 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash. No kũrĩ mũgũri wa installment tũkamwenderia 250,000. No ofa ya ũmũthĩ rĩ, kana no tũmahe kĩrĩa thigũkũ ũyũ wa installment tũmũhe na 240 inclusive of title deed. Nake ũyũ rĩ, mbũri yake tũmũhe na 220 Ĩni. inclusive of title deed. Good, hau akĩrĩ hega. Na tũracira wega. Na he mũndũ ũrorio rĩrĩ, Ayana Gardens Matu title. Yes, nĩyo ĩyo nĩigua nĩ tũrakorwo tũkĩhinga Ayana, Kamau. Tũkĩingĩra Baraka rĩ, tũrahingũrĩra Ayana Baraka, tũrahingũrĩra tarĩki 11. Taitũ yoyaga ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 3. Koguo process yayo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, Kahũra, Fred Kahũra, MD Yes, wa yes. Golden Dreams. Naona Baraka nĩyo ĩrĩa. Ĩĩ, nĩkuo kũu. Nĩkuo kũrĩa. Kũndũ gũthaka mũno. Nĩ kũndũ gũthaka mũno. Gatĩri-inĩ karĩa kega. Na nona gatũre. Kamau tuĩka nĩ ũrona ũgacũthĩria ũhutĩtie rami, nĩ wega gũkururĩra tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Ĩĩ, nĩ wega mũndũ akanotaga the key things. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ Kahũra, why Matuu? Matuu ĩna rĩtwa rĩrathiĩ mũno. Andũ aingĩ arĩa mũrendia mĩgũnda nĩ mũranjĩra ũhoro wa Matuu mũno. Why Matuu? Number one. Karĩ kĩ kĩrekĩka kuo? Number one, Matuu is the first biggest town in Thika Garissa Highway. The first town ya mbere ũkoraga nene. Ĩna mabengi mothe na rĩera rĩa gĩbiacara rĩgakorwo rĩ rĩega mũno. Ũngĩenda kaũndũ kamau gũtarĩ na mũhatĩkano tondũ andũ a onjoria reke ndĩmahe thiri. No no ngĩgũra buroti karĩa ithuĩ rĩu ndagĩka 10 kuma Matuu. Ũngĩenda gũthondeka mbeca thiĩ Matuu. Tondũ hingũra wĩra. Population number one. Number two, gũtirĩ na mũhatĩkano wa gĩbiacara. Wa gatatũ Kamau, Thika town nĩ proposed gũkorwo ĩ the fifth city and the first city in Kenya. In Sorry, Central. in Mount Kenya. Eh. But the fifth city in Kenya. So what does that tell you? Tondũ ũmenye Thika ĩko ĩranyitithania Thika Garissa Highway. Tiyo ĩragĩthiĩ mwena wa Matuu. Koguo rĩ, we ĩno ĩno yatuĩka city rĩ, we mũhũri biacara wa Matuu rĩ, ngwĩciria nĩ wakĩona mwena ũrĩa tũrorete. Wa gatatũ Kamau, nĩ ũigua nĩyo taũni ya kerĩ after Machakos town thĩinĩ wa Machakos County. Oh. Taũni ya kerĩ nene. Thĩinĩ ona Machakos town yothe. Taũni ya mbere ĩrĩa nene nĩ Machakos town. Eheria kũu tondũ kũu plot tũtingĩciona. Taũni ya kerĩ nene Nĩ Matuu. Nĩ Matuu. Ona korwo nĩ tũgũciona cigokorwo cia mbeca nyingĩ. Eh. Nĩ Matuu. Na kĩa gũkũ Matuu rĩ, mũgũnda ũhutĩtie rami tũgakũhe na mbia cigana? Ciringi 340,000 kũrĩ mũgũri wa cash wa mĩeri 6, 330 kũrĩ mũgũri wa cash wa mĩeri 3 wa cash, sorry, mũgũri kũrĩ mũgũri wa cash. 340 kũrĩ mũgũri wa cash. Eh. Ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ koguo we wona wathiĩ harĩa rĩ, mũtũrĩre waku wahota gũteng'era gũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo wĩ ũkĩhatĩkana gũkũ Nairobi. Andũ arĩa a mĩarĩro ya thoko rĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngio na mĩnyamaro, katũmĩte mathĩna na mĩnyamaro ta Kamau, tondũ ti mbeca njega gũkũ Nairobi rĩ, tiga kwĩka, tiga kĩeha rĩngĩ, thiĩ Matuu. Ũguo rĩ, ũguo Matuu, ĩ mũndũ areka cigana kuma Thika gũthiĩ Matuu? Nĩ ndagĩka 45. 45 minutes. Na ũndũ ũngĩ wa mwanya Kamau, Thika Garissa Highway ĩhetwo 4 billion gũkorwo ĩ dual carriage. Good. Already Ũguo proposed. Nĩguo. Ũguo no nyume Nyandarua, wona twathondekerwo bara ĩno ya mũtitũ. Harũrũkĩre Gatũndũ na rori ciakwa cikuĩte mboga. Nduĩkanie Thika, ndware irio Matuu. Reke ngwĩre, ũkuma Kanyoni. Itegũcoka Nairobi. Wĩingĩre ĩ bara tondũ nĩ ĩragĩthondekwo. Wĩingĩre Gakoe, ũke harũrũkĩte, wĩingĩre Kamwangi, Igegania, nĩkuo gwitũ hũmũkĩra kũu. Geithania. Geithia nyina wa Mbosi na ithe wa Mbosi kũu. Hũmũka Igegania, ingĩra ikũrũka. Wona waikũrũka ingĩra Gatũkũyũ, ingĩra Thika. Thika ũũ ũkorwo ũtuĩkanĩtie, Ũnyorothe. Ũnyorothe. Rĩu we wĩna indo, ndakwĩra, no no cigĩkinya Matuu, ũkorwo wĩna mbeca guoko. Nyendie, tondũ kũrĩa nĩ kũbataraga irio icio. Njoke ndĩna mburoti ndagũra hau yanyu. Ngathiĩ gwaka mburoti yakwa. Wega biũ. Ngona gwa gũkoma. Aiya. Nĩ wamenya? Mũhinyano wa indo ici cia manja wa bũrũri nona rori cia Tanzania na kũrĩa kũngĩ cihihinyana marigiti rĩ. Tigai kwĩhinyana rĩngĩ. Ta thiĩ Matuu muone. Nĩkĩ? Tondũ nao matirĩ maramenya kũu. Ke tũigĩre andũ aitũ thiri. Andũ arĩa manja wa bũrũri rĩ, matirĩ maramenya kũu. Matirĩ maramenya thoko ya Matuu. Koguo nyanya na itũngũrũ rĩ, twara kũu. Na nĩ ũkuona indo na maitho. Kamau. Nĩguo, nĩguo. Yes. Rĩu ngwenda uge ũhoro. Haiya. Na ũgĩtwendithĩria thigũkũ njega. Tũrorete rĩu thigũkũ. Fred Kahũra nĩ wacira na nĩ wacira wega. Yes. Na nĩ wangenia. No tareke ngũrie tu kĩmwe. Challenges iria mũcemanĩtie nacio mwaka ũyũ, mũrĩ ta Golden Dreams, Land Properties, nĩ ta irĩkũ? Na hihi mwaka mwerũ ũgũtwĩra atĩa? Nĩ ũndũ wa andũ acio maigua nĩ mekwenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Matuu na kũrĩa mwena wa Malindi, namba ya thimũ nĩ 0718 00 44 55. Malindi twaiga tũkahingũra phase 2 1,130 inclusive of title deed, na kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 120,000. Na ndĩmere atĩrĩrĩ Kamau, atĩ thĩinĩ wa mega site visit nĩ tarĩki 15, tũkauma haha tũingĩre thĩinĩ wa ngari citũ executive tũharũke kũinya kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩ tũgerete, nĩ tũgereire mĩambato na mĩikũrũko na tũkagera mathĩna maingĩ. Kamau, kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩna hinya nĩ kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa Thimo 1:16. Thimo, Thimo, First Timothy 6:16. Iganagwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Iganagwo nĩ irio cia nda na nguo, tondũ thĩinĩ wa mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa tũgereire, Kamau, ndũkoretwo wĩ mwaka mũhũthũ. Let me tell you for sure, Kamau, nĩ tũcemanĩtie na andũ makenda gũtuogogia thĩinĩ wa biacara ĩno. Twĩna chairman na twĩta kambuni ya Golden Dream nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno, tondũ Kamau, nginya kũingĩra registry na mũkaima na title gatikoragwo ge kawĩra kaũndũ kahũthũ. Rate cia ũhoro wĩgiĩ gũkorwo cia title nĩ wakĩona ciongererekete, na koguo na ũhoro hamwe na rĩera rĩa gĩbiacara, tondũ rĩrĩa ũkũigua gũkoretwo na mĩrũngano of mwaka ũyũ, ũmenye mũndũ wa mbere mũhutie no ithuĩ. Koguo rĩ, ndũkoretwo wĩ mwaka mũhũthũ, to kũrĩ inyuĩ, ona kũrĩ ithuĩ. No ithuĩ hamwe nawe rĩ, ũtiganu nĩ ũndũ ũmwe tu: twĩyũmĩtie ta mwana wa kahe kana ta mũting'oe wa ngara, tũkauga atĩ no nginya tũrĩkorwo tũkĩrũgama twĩhokete Ngai. Nĩ ũndũ ũguo, Kamau rĩ, nĩ ngwenda kwĩrĩra andũ atĩ mwaka wa 2024 kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, ĩrĩa ũngĩingĩra thĩinĩ wa ng'enda citũ, thĩinĩ wa www.goldendreamland.co.ke, nĩ ũgũcemania na ithuĩ. Facebook nĩ Golden Dreams, ĩkĩra eci nĩ ũndũ wa tũrĩa nĩme. Kamau, ũngĩkona ũtegũkobio, ũmenye ndũrathiĩ wega, tondũ nĩ kũrĩ gũkĩte tũrĩa nĩme. Koguo nĩkĩo ndĩrenda kũsisitiza ũhoro ũcio atĩ Golden Dreams waingĩra thĩinĩ wa Facebook, na thĩinĩ wa Twitter kana thĩinĩ wa TikTok nĩ Golden Dream Land and Limited. Ũngĩkĩra kũu guothe rĩ, njĩtagwo Fred Kahũra, ndĩracenjia rĩtwa. Thĩinĩ wa ng'enda ciakwa ciothe, TikTok no Fred Kahũra. Ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩgacĩrithia ũtungata mũno kũrĩ inyuĩ mwaka wa 2024. Na njĩra ĩrĩkũ, Kamau? Nĩ twĩhotorete kũrĩ we mwe hau mwena gĩkundi, nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmũthomithia mĩtaratara mĩega ya kũigithia, tondũ Kamau, andũ matina thĩna wa kũigithia, andũ mena thĩna tũngĩigithia nao. Andũ matina thĩna wa kũigithia, andũ mena thĩna Mekũigithia mekũigithia nao. Kũ nao. Ah, number two, andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia, andũ mena thĩna tũngĩigithia atĩa. Koguo inyuĩ angĩkorwo mwena gĩkundi kwanyu kanitha-inĩ, wĩ mũtongoria, wĩ elder kana wĩ ndungata, no twende gũka kwanyu kanitha-inĩ tũtekũmũrĩhio nakĩ, tũke tũmũthomithie, tũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ investment yanyu mũngĩoya kĩa kana cia igĩrĩ, tuge kũrĩ mwena wa Malindi, muoe quarter ĩrĩa tũrendia thĩinĩ wa phase 2, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩendia ciringi 360,000 rĩ, ah, sorry, 260,000 rĩ, mbeca ici mũrutaga handũ ha mũgathiĩ mũcoke mũkombe cikorwo cina interest rĩ, ũkai tũcire. Mbeca ici mũcokanagĩrĩria rĩ, mũkahotaga kũigithia na Golden Dream. Ũrĩa mũngĩka nĩ kuoya namba ĩno ya thimũ hũthũ mũno, 0718 00 44 55. Toro ũguo, Kamau, mwaka wa 2024 nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara title ti to macinani, nginya nja wa bũrũri. Nĩ amu andũ arĩa matwĩtĩtie kuma nja wa bũrũri, Seattle kũrĩa America, kũrĩa mwena wa Germany, UK, Dubai na UAE yothe, nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mataũni macio gũkorwo tũkĩmũhera title cianyu, tondũ Kamau, nĩ kũrĩ andũ maigithĩtie andũ ao matoĩ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ ndithembe tondũ wona macoka gũkũ bũrũri-inĩ, magacoka bũrũri ũcio marutagĩra wĩra mena kĩeha, tondũ mũndũ ũcio atũmire gũkũ mbeca cikĩrĩo. No ndĩmere atĩrĩrĩ, haro ya mamu wanyu ndĩmĩhota na ya baba wanyu, tondũ ũcio nĩwe ũgũciarĩte. Uga nĩ ngatho ũramũcokeiria. No ndũkae gũkua ngoro. Ĩka atĩrĩrĩ, wĩhotoro rĩngĩ, coka o bũrũri-inĩ o ũcio, o kũu Ngai akũrathimĩire rĩ, no akũrathime oro rĩngĩ. Koguo ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ mwaka wa 2024 nĩ twĩhotorete to ũheani wa title, nginya ũtungata harĩ inyuĩ na hakuhĩ hamwe na inyuĩ. Kĩũria kĩa mũico Kahũra, ũngĩetagĩra Brenda nĩ anjĩre na gĩkĩ tũgĩcokia na ta ndagĩka ĩmwe tume. Ah, tene ithuĩ tuonaga mĩgũnda ĩkĩendio nĩ andũ akũrũ, rĩu thikũ ici nyonaga nĩ vijana. Hau atĩa? Kamau, arĩa makoretwo hau gabere na arĩa mendagia mĩgũnda ĩno ona nginya ũmũthĩ ũyũ manakorwo ma nĩo, reke njuge nĩ marĩ pace setters, tondũ Kamau, kĩrĩa mwana waku angĩganĩra, nĩ ũkenda gũkona mwana waku nawe mũmemerekia, tondũ nĩ wamũceteire pace ĩyo. Ta rĩu mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Ngĩcũ warĩa ndacũ, ũmenye nĩ akenda gũgakorwo akĩnĩheritwo. Kamau, ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ũyũ, Karathinga ũyũ wĩ haha Kijabe Street, Mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ arutaga biacara hamwe na mwana wake, na mwana wake akoragwo hakuhĩ akĩmenya ciringi ĩno na thumuni ĩno ũrĩa ĩtabanagio. Ithuĩ rĩ, guokire atĩa atĩ maũndũ maitũ coka tũkamatigĩra andũ makĩmaramata? Rĩu andũ arĩa akũrũ rĩ, ndĩmacokerie ngatho arĩa manakorwo magĩ set pace igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. Ithuĩ na ithuĩ ta rĩu reke ngwĩre nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na thaa nĩ thiru. Kahũra. Mũthuri tũkoragwo nake rĩ, egwĩtagwo chairman witũ, etagwo bwana Kagunda, Edward Kagunda. Chairman nĩ wa mĩaka 70. Ndĩ kĩmwana gĩake rĩ, ũkĩrona mĩaka yakwa ũkũigua mĩaka 7, ũcio ti baba? Nĩ baba. Ithuĩ tũmwĩte guka, na nĩ mwĩte guka nginya rĩa kerĩ, ona hakuhĩ rĩa gatatũ. Bwana Kagũnda rĩ, twĩ nake tũkĩrutithania wĩra, na nĩ ndĩmũrehe haha hĩndĩ ĩmwe akĩtiga akĩnengereria kamũtĩ atĩ mũriũ, rĩu haha rĩ, ndakũnengereria rĩ, maũndũ maya twekaga rĩ, Ũtwarithie na ũthiĩ na mbere. mbere Thank you. na ũmeke na kinyi. Na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream ĩhotete gũkorwo ĩkĩrũgamia. Asante sana. Thank you mũno. Ngĩnĩkĩrĩria. Thank you, Kahũra. Mathaa Thank you. mathirire. Oh, thank you mũno, bwana Kamau. Na ndĩmacokerie ngatho, ndĩmendithirie thigũkũ njega. Inyuothe aigithia aitũ, ndĩmwendithirie thigũkũ njega. Ndĩmũririkanie atĩ tarĩki 15 nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi, Precious Gardens, kũrĩa twendie 130,000, no cash tũgakorwo tũkĩmwenderia 120,000. Namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno, nĩ 0718 00 44 55, 0718 004455. Ngatho cia mwanya, Kamau. Nĩguo. Inoro rũcinĩ, Inoro TV, aigithia othe, athikĩrĩria othe, hamwe na bamĩrĩ yakwa, hamwe na kambuni ya Golden Dream, twamwendithĩria thigũkũ njega ya kĩrathimo na mwaka mwerũ wa 2024 Asante. wĩna umithio. Thank you mũno. Ndegua wa gweta Ngeco arĩa Ndeco ndamuna gũkũ studio. Ũkai Ngeco mwena Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ nĩ ndathiĩ rũtha, tuonane January 2024 inshallah.